Nengatho muthikiriria na mwiroreri nie njitagwo Gitawang'ang'a wa Mathiu ndi mũthiegeni wa mbare ya njano aingiegeni me wa ngui na ndi mũihwa na mbui a mbare ya mbu nie ndi Mwangi ngaciarwo ni Maina ngwenda kuoya kanya gaka ngwire witikire tunanire njung'wa turung'e kirira giki kia maitha maitu kiumia kihituku ni tukoretwo tukiaria uhoro wa marungo ma mwana wa Mugikuyu nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa ithe arutaga mbũri ya mwana atanaya kũruithia mũrũwe agacoka kwamũnaga tho na nĩwe mũruithĩria wa mũciĩ kũu nĩkuo kwarutagĩrwo mbũri ĩrĩa twĩtaga ya mũkuha na hagagĩcoka kumanagia na hau nĩ kũrĩ magongona marĩa marutagwo nĩ mũthuithĩria wa mũciĩ mũnaga tho tondũ wona gwakinya nĩ kũgũra irua kũrĩ ngai mbũri ya gũtinia ngoro mbũri icio ciothe irutagwo nĩ mũnagatho no naguo mũciĩ kwa mwanake ithe nake nĩ atuĩkaga wa kũhoya ngai irua na kumanagia na hau gũgagĩthiĩ kũra kwa mũnagatho kũu nĩ kuo mathiaga kũra kũhandagwo njohi ya mũrũngũ ũrĩa wĩtagwo ũke wa mũrũngũ tũgagĩcoka kumanagia na hau tũgagĩkinyũkia na nĩtwaririe kĩrĩra kĩu kiumia kĩhĩtũku tũkoiga atĩ aiko mũnagatho nĩ egũkorwo atarĩ warika rĩrĩa rĩrathamaka ta ũrĩa Mwangi ũrathamaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũruta kĩndũ gĩtagwo ndegwa ya kwambatĩra na nĩ egũgĩcoka akĩgĩa na igongona rĩtagwo rĩa mwarano nĩgetha akĩmenyithie kana akĩmenyithanie na nĩgetha etĩkĩrie amenyithanie atĩ nĩ ekwenda kũruithia na nĩ twakĩaririe ũhoro wa kamwene nĩko kambagia ira nĩkĩo gĩtũmaga kwĩrwo kamwene nĩko kambagia ira kumanagia na hau mwana ũcio arĩkia kũrua nĩ akĩrĩ na rĩinũka wona kwagĩa na ũhoro wĩgiĩ rĩinũka rĩu kumanagia na hau tũgacoka tũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩa ithemba twauma ũhoro-inĩ wĩgiĩ ithemba nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa magĩtuĩkaga nĩ megũgĩthiga wona makĩrĩkĩrĩria gũthiga hau nĩho tũcokaga tũgakiuga atĩ nĩ megũkĩhaka mũnyũ macoke nĩ kũrĩ na ihaki rĩrĩa megũkĩhaka anake arĩa akũrũ nĩgetha magĩtĩkĩrio mathiĩ irĩrĩ magakĩruta mbũri icio cia irĩrĩ magĩtĩkĩrio gũthaka na nyondo cia irĩtu nĩkĩo maruta icio mbũri ya cia nyondo nĩ megwĩtĩkĩrio ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũthigana makĩrute mbũri cia ũthigani nĩ harĩ mbũri cia ndaka nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gwatũra mũtwe rĩu wona anake acio wona marĩkia kũruta mbũri icio ciothe magacoka kumanagia na hau rĩu magakĩtuĩka anake a mumo rĩu marorete kũharũka thĩinĩ wa irũngo rĩtagwo rĩa ngerewani rĩa wanake ngerewani nĩ kuga nĩ anake mena hinya wa mwĩrĩ na kumanagia na hau nĩ anake mangĩhota nginya kwambata rũthingo rũnyoroku nĩ anake matoĩ rũkĩhacĩka no nĩ andũ mena hinya na ũngĩtuĩria nĩ ũgũkora Gĩkũyũ kiugaga ngerewani ndĩtũngagwo ũguo nĩ kuga ngerewani rĩrĩa rĩothe muonaga ũhoro wa ngerewani mũkamenya nĩ anake acio matamenyaga rũkĩhacĩka nĩ mũndũ ũtee na kĩmako ona ndoragie kũrĩa kũ na Gĩkũyũ nĩ kĩoĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mawĩra thĩinĩ wa forum ĩngĩ nĩ tũraugire atĩ wĩra wa kũrangĩra rũrĩrĩ kana wĩra ũrĩa ũrutagwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ borithi kana thigari warutagwo nĩ rũrĩrĩ rũu rwitũ anake anini na nĩo ngerewani na kwoguo andũ acio nĩ andũ mategwĩcoka na thutha o ũrĩa makĩigana na Gĩkũyũ nĩ kĩendaga andũ mena hinya na kwoguo nĩ kĩahingaga irua nĩgetha anake acio a Gĩkũyũ ona marua marue andũ mena hinya kumanagia na hau mwanake ũcio agagĩthiĩ na mbere na gũtirĩ igongona rĩngĩ ekwamba kũrutĩrwo tondũ athiĩte arutĩte magongona macio ũguo rĩu ũrĩa egũcoka eke kumanagia na hau hinya ũcio wake nĩ marĩkoragwo makĩũina magakĩina kĩbata na kwoguo wona makaũhũthĩra na njĩra ĩyo ya ũini rĩu mawatho marĩa mothe ma rũrĩrĩ marĩa mekũhĩtũkio marĩhĩtũkagio hĩndĩ ĩyo ya kĩbata andũ acio nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makiuga ũrĩa gũgwĩkwo na ũrĩa gũtegwĩkwo na wona kwerwo kumanagia na ũmũthĩ rũrĩrĩ nĩ rwagĩa na mũhingo wa mũthemba mũna andũ acio nĩo marĩhũthĩkaga gũtigĩrĩra atĩ mawatho mau mothe nĩ mahinga rĩu mwanake ũcio wa Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ ararutire mbũri ya ũthigani akarutwo ũrĩa kũrĩa gũgũthio gũtahwo gũthiganagwo tondũ nĩ ararutire mbũri ya gwatũra mũtwe nĩ kũhota gũtua matua
uguo ona muthenya wa umuthi hinde wonaga mundu akirwo ni arokera muthuri uri ungi nigetha atwe amuteithie kana nigetha ature mutwe ukamenya he maundu endagwo gukorwo akirwo na mundu gwaturwo mutwe ni uri ungi ni kuga ni utari araheo uguo ana kiacio ngerewani marikia kuharuka thini waita ria gikuyu tondu ita ria gikuriganitio maita matatu hena gikundi kiu kiana kianini gitagwo ngerewani he gikundi gia gatagati gitagwo murima na murima ni anake mena atumia uo ni hinya wone ngerewani ina atumia no murima ni ugukorwo wina atumia kumanagia murima tugacoka tukagia na gikundi gia gatatu gia ita ria gikuyu gikundi gia gatatu gitagwo gitungati kana itungati na muririkana itungati no undu umwe na muturo uria tugaga wi haria thutha-ini uria witagwo wa kibaroboro niguo niguo witagwo gitungati uguo acio ni andu riu marorete guthenga thiini wa ita na ti hinya ukore mundu e thiini wa gikundi gia itungati na anake ake kana mwanake wake e ita-ini riu ungindora uguo nie no hote gukorwo ndi ita-ini miaka iria ndi nayo na haria nginyetio no nie njagiire gukorwo ndi thiini wa itungati na kwoguo ndikiri o gitungati tondu ndiregete ita no ita uria rithiaga thiini wa ita no hinya wone mundu e thiini wa gikundi kia murima na murue e ngerewani no ni raithi muno wone mundu e gitungati nake murue e ngerewani na ni hinya wone muthuri ati gutuike muthuri e gitungati-ini nake murue e murima-ini gatagati-ini hagakorwo he igungo ri hau na nirio ria gukireka mundu akiiganithie uguo wona gwakinya ni uhoro wini wigie irungo ria ita andu aria metagwo itungati maita maingi ukoraga ni andu mangihota kuhe anake aria nini kirira makamera ino niyo migiro iria ikoragwo iho ya ita iria kurathio ita tutiikagona wona twathie ita-ini tutiikagona wona twaima ita-ini tutiikagona twakora giki ita-ini twikaga ou uguo itungati nicio cikoragwo ciehokeirwo uhoro-ini wigie uria ita gugwikwo na kwoguo mwanake wa mugikuyu ni mundu wagire gukorwo agitikira hindi ciothe gukinyukia marungo na njuge he kaundu kanini ingienda kuga hau njoke na thutha hanini ati muthuri uria twitire munagatho kana muruithiria wa mucii no ruithiria wa mucii tondu gwake gukiruite ciana cia mithemba yothe uria itarie kwina ciana cia tuhi na cia tuiritu andu aria maruira mucii umwe acio matingiahikanirie na kwoguo matuikaga andu anyina umwe na gutiri undu ungiuka metikirio mahikanie riu uria gutarie thiini wa andu acio matuika ira aciari ao na ni aciari ao irungo ria keri na kwoguo mwanake wa mugikuyu na muiritu wa mugikuyu makarutwo kuhe mundu ungigitio tiga muciari uria umaciarite na ni wega kuga ati ona haria twaririe uhoro wa igongona ria riinuka uririkane mutumia uria urigwatarura kamwana gaka kana kiumiri giki ndarikorwo ari nyina ariheo irio ni mutumia ungi o mwana ucio akirutwo ati mundu wothe wa thiriti ya thoguo ni thoguo mundu wothe wa thiriti ya maituguo ni maituguo na kwoguo gitio kiria uhete maituguo ukaheaga mutumia ucio gitio kiria uhete thoguo ukahea muthuri ucio uguo horo-ini wigie kirira kiu mwanake wa mugikuyu agiuka kugia mutumia nioi uria angihikie muiritu na uria matangiruta thiriti tondu ni mwatore mutwe ni ahetwo kirira giothigani ni ahetwo kirira kiu giothe kia uria mucii wothe ugukorwo ugithie na kwoguo haha kwa haha magakorwo ni maratindikana na njira ihana uguo riu he handu hangi tukuruthiriria tuge ati hindi agiku kiugaga kwaga mburi nikuo kwaga muka ni tondu ona gutuika ni turi igongona tugaga ria kugura uhiu kuri ngai rirutagwo miarahuko miarahuko ni kuma thaa kenda hau uguo thaa inyanya thaa kenda riua riarura hindi a gutari riua rigambite kakarauta riu toguo ndagika-ini ino turi ni kuri igongona rirutagwo mucii kwa mwanake ritagwo ria kuhoya uhiu kuri ngai uguo famire yao kana tuge muhiriga wao kana nyumba yao ona yoka magakirwo mwanake uyu witu nitugite na uhoro wigie njurio nitwaritie nitugwatitwo rura kuna na riu ni tondu wa gitumi kiu mwanake uyu witu nitukwenda ahikanie thiini wa mucii ucio
na kugo ni tukwenda mburi kugo igongona ri gakirutwo gwa ithe mucie na wana ri akirutwo gwa ithe mucie ri gakiharereria na ri gatarerio ria maundu mekubatara gwikwo na makaruta mburi iyo igathinjwo nigetha andu a nyumba yao makahe mwanake ucio mburi kuringana uhoti na wendi wao no mahinda-inĩ mau gũtirĩ mũndũ ũngĩagire mũndũ wa nyũmba yao ona ũmwe ũngĩagire mũndũ wa nyũmba yao ona ũmwe ũtegwĩtĩkĩra kũmũhe mbũri nĩ tondũ nĩ mekwenda mũtumia ũcio wake atuĩke wa mũhĩrĩga ũcio wao na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ mũhĩrĩga ũkahuana nĩguo wa raciria mũirĩtu ũcio na makarongoreria mũirĩtu ũcio wona oka mũciĩ agatuĩka wa kũiguana na airĩtu andũ anja arĩa angĩ agakora na agatuĩka wa kũiguana na arũme arĩa angĩ magakorwo marĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kwoguo agakorwo rĩu nĩ ahuana ta aharũka na nĩ arĩkia kũharũka biũ biũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na hatirĩ nganja thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ amenya nĩ aiguithania naguo na maũndũ make mothe nĩ marĩkia kũhuana atĩ nĩ moĩkaine wega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kumanagia na hau rĩu mwanake akarũga irũngo rĩngĩ rĩa bata na irũngo rĩrĩ nĩ rĩa bata ũũ atĩ kuma iciarĩro mwana acokire igongona rĩngĩ rĩa bata mũno igongona rĩa irua rĩu arendwo athiĩ irũngo rĩa gatatũ na rĩa bata mũno irũngo rĩrĩa rĩtagwo rĩa kũgĩa na mũciĩ kwoguo akagĩa na mũciĩ wake kuga akagĩa na mũciĩ wake nĩ kuga akagĩa mũka na muka nĩ tuona atĩ nĩ irũngo egũkĩrio nĩ andũ a nyũmba yao tondũ nĩo mekũmũracĩria kana nĩo mekũmũhe mbũri cia gũthiĩ kũracia na tondũ ũthoni ũrĩa nĩ wa ithe ti wa mwanake nĩ wega kuga atĩ ũthoni hĩndĩ ciothe na nĩ wega tũkũrane atĩ kũrĩa niĩ ndĩgĩta ũhikanĩtie ũthoni ũcio ti wakwa ũthoni ũcio nĩ wa baba nĩ wa aciari akwa acio nĩo athoni kũu rĩu niĩ ndĩ mwana ũguo nĩ wega kuga hĩndĩ ya gĩothe thĩinĩ wa gĩkũyũ tũramba ũthoni nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ niĩ kũrĩa ndĩrahikania ti niĩ ndĩramba ũthoni nĩ aciari akwa ndwaraga ona gũtuĩka matukũ-inĩ maya andũ aingĩ mũno nĩ maregaga ũhoro ũcio rĩ no njuge mwanake no wende kũhikania thĩinĩ wa mũciĩ mũna na ũkĩendaga kũhikania thĩinĩ wa mũciĩ mũna aciari aku moige matikwenda ũthoni ũcio we nawe ũthiĩ wĩigĩrĩre na uge no mũhaka ũhikanie thĩinĩ wa ũthoni ũcio kana thĩinĩ wa mũciĩ ũcio we wona wahikania ũguo nĩ kuga we nĩ ũhikanĩtie kũhikania nĩ kuga nĩ kwendana no hau hatinagĩa ũthoni tondũ mũndũ wothe one mwanake angĩũka gwakwa ndĩmwĩtie ithe na nyina na matikuĩte me muoyo arege kũndehera nĩ ngũmenya wega atĩ hau hatirĩ ũthoni ũguo no hakorwo he kĩhiko no hakorwo hatirĩ ũthoni angĩkorwo nĩ harĩ na kĩhiko na hatirĩ ũthoni rĩ naho hau heragwo atĩa heragwo atĩa andũ acio nĩ kũra morĩte tondũ gũtirĩ kĩhiko kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũgacĩra angĩkorwo hatirĩ ũthoni kuga hatirĩ ũthoni nĩ kuga aciari matirĩ ndũgũ na matiendaga kuonana na maitho no mwanake na mũirĩtu me ndũgũ na nĩ maikaranagia kĩu hena kĩhiko no hatirĩ na ũthoni ngwĩciria rĩu nĩ ndataũkwo meaning ya kuga atĩ hena kĩhiko no hatirĩ ũthoni na rĩngĩ no tuge atĩ nĩ harĩ ũthoni no hatirĩ kĩhiko ũguo nĩ kuga aciari nĩ marenda ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere no mwanake na mũirĩtu nĩ maremirwo nĩ gũikarania ũguo nĩgetha kũgĩe mũciĩ no mũhaka gũkorwo indo icio cierĩ ciĩho kũngĩkorwo kwĩna kĩmwe na kĩu kĩngĩ gĩtirĩ ho no kwĩhenia mũrehenia no onokorwo nĩ indo ciothe mũrutĩte ũma nĩ atĩ hatirĩ kĩngĩrũgama gĩ giki gũtirĩ kĩhiko angĩkorwo hatirĩ ũthoni na gũtirĩ ũthoni angĩkorwo gũtirĩ na kĩhiko ũguo ona angĩkorwo indo nĩ cirutĩtwo na mwanake na mũirĩtu matirenda na matirĩ ho ndũkahenanie atĩ mũrĩ ũthoni tondũ ithe wa mũirĩtu oyaga indo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio oe nĩ mwarĩ ũguo mwarĩ no ere ũguo nĩ kuga mũirĩtu wakwa no oke anjĩre baba niĩ kũndũ gũkũ kĩrĩa kĩanjigĩte nĩ wendo na nĩ tondũ wendo nĩ wathirire cokia indo ciene ũguo ndingiuga ndigũcokia ndĩ ũthoni na mũirĩtu ũrĩa waheire rũtha nĩ anjĩra ndĩcicokie ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũikara thĩinĩ wa indo icio cierĩ ihuana mũhĩndo wa kuogothana no mũhaka kĩhiko gĩkorwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ arĩa nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũthoni na rĩu tondũ mwanake ũyũ nĩ egũtuĩka nĩ arenda kũharũka thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ rĩ nĩ aragĩa na mũndũ arenda rĩ mwanake wa mũgĩkũyũ nĩ akinyũkithagio thĩinĩ wa mũhĩrĩga wao maũndũ marĩa mekaga na maũndũ marĩa matekaga na kũngĩakinyire atĩ
mwanake ni akinya handu amena muiretu uria arikia kumumena na nikuracirio tondu gikugia kiracagia kiambiriria ine ni wega kuga ati nyumba yao ni yugaga tondu mwanake ena indo ciake na ni akiracetie na aria ni maikirie mburi ciao ri mwanake ucio ni aragwo riu no akiire muiretu ucio kana mutumia ucio wake amwakire keheri-ini amwakira keheri-ini riu kumanagia na hau mutumia ucio okuria arienda guthie gwetha mundu wa gwikenagia nake muthuri agakorwo ari ogwake mutumia egwake kuguo mutumia ucio thini wa gikuyu wi gwaku ona ngondu thiaga kuo ni mwahitanirie riu hau ugakora hatingicokio ruracio tondu ari ogwaku kuguo wona akorwo ni umite jendari gwaku ri riu hindi iyo niguo uhoro wigie kuraga uthoni ucio ungikorwo ugithie na mbere no angikorwo ena nja uguo ni kuga handu hau he ruri arutite rwa kuga hatire kihiko na kuguo mwanake wa mugikuna ni tikwenda gucokera muno tondu ndagweta uguo njuge mwanake wa mugikuna ni eragwo amenye irungo marungo maria atangiendwo agerere kwa muhiano ndangiendwo aingire thiini wa kihiko angikorwo muiritu ucio ndari na ma ni ekumuturia tondu wona aharuka ni ugakorwo wi undu muritu na andu ni moigaga makoiga ati ni kwari thiini wa gikuyu na no ndikiguite kirira kia muthemba ucio ti ati ona ndikiguite gwakirwo ati kihiko gia gikuyu gitiumagwo aca kihiko gutiri kihiko orona kimwe gitaumagwo tondu mugikuyu ndaigaga mundu kundu ngoro yake etekwenda kindu kiria kwari ni ati thiini wa gikuyu kindu gigwitwo uthoni ukiuragwo ni uri cira muritu muno na kiria kiritohagia cira wa uthoni ukiuragwo ni tondu gwi ciana ciaciarirwo thiini wa kihiko kiu nacio ciana iria ciaciarirwo thiini wa kihiko kiu ri igakorwo ni igukorwo igiciria uhoro wacio thiini wa uthoni uria ukiuragwo na kuguo kuri indo imwe ikura na indo icio ikura nao andu aria angi nao marenda indo ciao macokerio ri mwacokerio indo cianyu na muiretu mwacokia ena ruciaro na mwakuire atari na ruciaro riu ngucanio iyo niwe tumaga uthoni ucio wa mugikuyu uhuane to kuritoha na ni tondu wa gitumi kiu ri mwanake wa mugikuyu wona akinya handu ekuhikania ri ni atonyagwo ndugira wega muno nigetha akurane araharuka handu hahana atia na wari watho thiini wa mugikuyu ati gutikae kugia na mwanake na muiretu meguikarania matagite kugia na kahinda ga guthomana na kumenyana kumenyana na guthomana gwakorwo kwi mwaka umwe uguo ni kuga ni mieri itandatu uguo kwari hinya kuona muiretu wa mugikuyu akihikira mwanake kana mwanake akienda kuhikia muiretu matamenyanite kahinda ka mieri itandatu guthina igoro nigetha mundu wothe athome na ahote gukorwo agikurana mundu no tuhote gutwarana mundu tutingihota gutwarana no ni kuri hindi kungiatengeriwo kwa muhiano ta riu muiretu angiagikinyire ati ni turaririe uhoro wa kindu gigwitwo mwehio angikinya ati ni maregeria mwehio nigetha ndakanaconoke akaregera kwa mwanake nigetha ndakanagiconorithio ni tondu wa mwehio uria wakiregeririo riu kumanagia na hau mwanake ucio tondu ni arikia kugia muka na ni muhakanirire no nginyagia riu angiakuhiriirie athuri na nigetha mahote kumuhe kirira kia mucii tondu irira ici ingi ciothe ni muhe no ndahetwo kirira kia mucii tondu ndarai na mucii riu tondu ni agia muka ri mwanake wa mugikuyu ni aheagwo kahinda ka mwaka umwe na wona aheo kahinda kau ka mwaka umwe uguo ni kuga ni mieri itandatu tondu mwaka wa mugikuyu wi ni mieri itandatu tuge uria kwagiriire gukorwo gukirorwo ni atiriri mwanake uyu arikia kuhikania ri ambaga akagwa moko-ini ma ithe mumuciari kana ithe mumureri agikorwo agiukite na nyina kana hihi ni wa ndigwa magakimuiyukia kuiyukia ni kwa adopt uguo uria ndirenda kuga mwanake ucio no muhaka anyitwo guoko nigetha aheo migiro iria igie kihiko kiu agia nayo maundu maria etikiritio gwika na maria atetikiritio gwika kuguo agakinyukithio kahora na wona akinyukithio riu agacoka tondu riu ithe ni arikia kumukinyia hau ithe riu kumanagia na hau akamuhe utari uririkane thiini wa gikuyu tugaga mburi ya hako mundu ahakanagirirwo ni ithe no wona gwakinya ni kiama riu gwitagwo gutheca kiama na gikuyu kiria kiega
Rä u mwanake å cio agakärwo tondå nä wagä amåka rä u nä å gå theca kä ama å guo nä kuga nä å kå harå ka thä inä wa kä ama agakä ruta mbåri ä yo ya mbere ya kä ama nä getha wona harå ka akaheo kä rä ra kä rä a tugaga nä kä rä ra kä rikä ru kä giä må ciä nä getha agakå rana akona må ka aringithanä tio na thä inä wa kä ama agakå rana å igä rä rä ki wake nä kä rå rä rä rwetereire tondå rå rä rä tugaga nä må ciä wakwa na wakurä ina ithuä tå rä athuri akä ama rä ina ithuä twä nyå mba yanyu rä wena nä warä kia kå gä a må tumia rä nä kä na ithuä twetereire tondå må tumia wona oka rä nä wagå kenio nä må ndå rå me nake akenie må ndå rå me no rå rä rä rå tirå thagä rä ria må tumia ake ahikio nä tondå wa gä keno rå rå thagä rä ria må tumia ahike nä tondå wa kä ndå gä gwä two rå ciaro nä kä ndå gä gwä two å tugi nä kä ndå gä gwä two å ramati na tugi wä hau thä inä wa ramati koguo tugaga må tumia arä kia kå hika ahika nä getha atuä ke må ramati wa må ciä nä getha indo iria ciatahwo ciarehwo nä må thuri nake agaciciarithania må thuri agacoka agacoka ho indo icio agacioya agacicokia nä gå kä rä na mä taratara na gä kå nä kiugaga atä anake acio nä tondå nä thakamehiå nä magä koragwo makä hetwo å tari mwega kuma wona warä kia kå harå ka watheca kä ama mwanake å cio no må haka eterere nginya hä ndä ä rä a agakorwo akä ruithia hä ndä ä agakorwo akä ruithia nä guo agetä kä rio na hau nä ho agä ire gå korwo akä horerio nä kä ama na koguo no må haka akorwo aitheranä tie maå ndå mothe megiä må tumia aitheranie maå ndå mothe megiä irå ngo rä u rä ake nä getha akä ingä ra rä u gå tuä ka atä nä må ruithia nä ekå ruithia ciana ciake agakorwo thä inä wa maå ndå macio mothe gå tirå ndå atekä te å rä a ingä enda kuga thä inä wa å horo å cio no njuge atä matukå inä maya nä kå hä ngä canu na ndoiga nä kå hä ngä canu tondå nä ithuä tå rahä ngä cania tondå hä ndä ä a må ndå å cio ekå rå ga ihenya thä inä wa irå ngo rä u tå huanaga tarä kå må inamia na koguo ndangä hota kå gä a na kä rä ra kä iganu na ndangä hota gå kinyå kia ikinya rä rä a rä agä rä ru rä giä må tå rä re wake rä giä maå ndå marä a mothe mamwä giä nä tondå wona eka å guo rä maå ndå marä a mangä mangä huanä ka no kå huanä ke maå ndå ma atä må ndå å cio nä egwä kora agä ka kana ena mä hingo mä ingä må no no nä we weä kä rä ra mä hingo ä yo tondå ĩnji yake ndä gwä tä kä rä te kana ndä kå mwä tä kä rä tie ĩnji yake ndä kå mwä tä kä rä tie eke å guo kuma hau no njuge wona akä rä kia gå tuä ka atä nä alera ciana rä u nä cigå kinya atä nä cikå rua rä u ciana ciake hä ndä ä yo gåkorwo ahoretie na koguo agacokera caiko å rä a ngugä te akanjia kå ruta magongona ma ciana ciake å guo rä u må ndå å cio nä må ndå wambä te å gotho å guo rä u nä kuga nä må ndå wambä rä ria kå ruta magongona ma ciana ciake tuga marå ngo mau merä kuma irå ngo rä a mbere thä inä wa kä ama nginya irå ngo rä a kerä thä inä wa kä ama nä irå ngo rä a må ndå wothe na må ndå wothe nä agä rä gå korwo agä kinyå kia nginya irå ngo rä u no wona gwakinya hau system ya må gä kå yugaga gwakinya hau gå kanjä rä ria gå cungwo gå cunga nä kuga atä haha hegå kä te andå othe no nä kå rä andå amwe mekå hä tå ka mathiä na hau mbere nao andå angä megå korwo marä na haha nä wega kuga atä wona kä rä ra gä akinya hau tondå tugaga kä ama nä kä a rå rä rä rå rä rä rå kaga rå gakorwo twä na andå arä a athuri arä a niaraniaru na athuri arä a nini å guo wona gwakorwo nä andå acio anini mataruithä tie magaikara thä inä wa irå ngo rä a rä megiä makarä kenera makarä ona rä rä ega makaga kå gä a na hä kä kä matukå inä maya nä kå rä na hä kä kä nayo ä gatå ma andå mende gå kä ra ona hau na koguo nä wega kuga atä macira mothe marä a marä korwo thä inä wa rå rä rä rwa gä kå yå maciragwo nä athuri acio airå ngo rä u rä a kerä na koguo å rä a wothe å ngä korwo thä inä wa rå rä rä kana nä ndeto iguana atä a cibatiä gå korwo igä cirwo nä athuri acio nao andå aya angä anini nä metä kä rä tio magoka thä inä wa gä kundi kä u no matikwaria matagä korwo nä å ira na nä kwä ruta makoragwo magä kä ruta tondå tugire nä tå renda kå rora marå ngo ma mwana å cio twamba kå nyita ndagä ka ä no wa kahä rä nä wega kuga atä nake mwana wa kairä tu nake nä akinyire harä a atuä ka må irä tu må gimaru
na shoka akorwo nake ni arutwo kirira kia nguiko kiria kirutanagirwo githakaine ni airitu aria ni araniaru thini wa clip cihitukite ni ndaririe na ngiuga ati kindu kira makoragwo na kio gya kigiraine irio cia mugunda na igakorwo ni cia hehio na mundurume ndangi akuhiriirie hau hakorwo hau ana ta ici ariro nigetha nake arutwo gwikinya na nigetha onio uria kwagiria gwikwo na uria gutagire gukorwo gugikwo riu wona onio maundu ma muthemba ta ucio ni acokaga muiretu ucio wona arikia kuhituka hamwe na rika riake ni marigithia kuria rwimbo-ini na anake wona magithie rwimbo-ini na anake aria o kuu nikuo akaruta mumwendi na wona akigia na mumwendi mbere yakinyite hau uririkane hindi iria kuria ekurutagwo kirira kia nguiko ni ekurutagio uhoro wigie kwinyitia na kwimenyerera nigetha aturie uthingu ucio uguo ni kuga gikundareraga ciana na uhoro wigie gutigithukana kiriekaga arutaga ciana o mundu kwinyitia kuringana na uria we arendwo ndakae gwika maundu maria arendwo ndageke agaikara enyititie leo undu uria ungi wagiriire gukorwo ukirorwo uhoro-ini wigie muiretu ni ati muiretu ucio mawira maria mothe mekuu ma muciiri no muhaka mothe muiretu ucio angikorwo aitheranitie ni mundu urahura nginya akahiha igwa muiretu ucio ni arahota gutaha maai ni arahota gukio ucuru gutiri wira orona umwe atarahota kuruta wa mucii na kio kiu gia kuruta wira nikio gitumaga gikuyu oige ati kio ni uthingu na nikio gikuyu kiaugaga ati thinga uhike itura koguo hindi ya mwanake ekuhuthira ucamba hindi ya mwanake ekuhuthira hinya wake akauhuthira wega ukamuhe ngumo nake muiretu kio giake nigiatumaga akorwo agikuwa ta mundu muthingu na kiu nikio gitumaga gikuyu kiuge ati ona kio ni uthingu na koguo muiretu ucio ni agithiaga agakinyukia na wona akinyukia agaicoka agakigia na mucii wake wona agia na mucii wake riu agatuika ucio nake ni muhiki kiugo kuhika kiugite kwenda na koguo muhiki ni uria wendetwo nake muhikania ni uria urendana no uma ni ati eri makorwo makiendana koguo muhiki na muhikania ni ciugo cia andu acio mari thiini wa wendo na kumanagia na hau muiretu ucio wona arikia kuhika ni muhe ihinda hari na process ira twitaga thiku inyanya ciitagwo tucitaga thiku inyanya cia kiriro ni tondu muiretu wona arikia kuhika ni eguikara kiriri kia nyaciarawe kahinda ga thiku inyanya na kiriri kiu kia nyaciarawe gia thiku inyanya ni kiri hinya wakio tondu gikoragwo kirongoreirie thiku icio inyanya ikoragwo irongoreirie ati muiretu ucio ni ta aciarithanio na koguo nyina wa muthuriwe egukorwo akimutara ni ta mwari na o uria mwanake uria muhikitie ari muruweri nake muka ni mwari na koguo ni ugukora agita nyina wa murume handu ha kumwita nyaciara tondu nyaciara ni hindi aturaria uhoro wake tukiaria uhoro wa nyina wa muthuri hau niho twaragia uhoro wa nyaciara akiaria uhoro wake hau niho akoragwo akiuga ucio niwe nyaciara we wakwa na uni ici ciara we wakwa nowe mwenyewe akiaria uhoro wake akimwita ndangimwita nyaciara no amwitire maitu wake amaitu uguo riu na nikio araria nake nake uria agicoki agakimwita wake aiyo uguo ungiruthiriria uhoro wake aiyo ni kuonania ni amuiyukirie na ni mundu akunguire na tungiharuka thiini wa kirira kia wamukiri wa gikuyu ni tugaga ati ngunguyu ya iyo yumaga burungo ndiu kana kirira kiu hihi andu aingi ni megutauka wona ndahuthira ciugo icio no gikuyu kiugaga ati ngunguyu ya iyo yumaga burungo na nikio tugaga thiini wa gikuyu ithui turi athuri tukageria o tura kungihota ugathie ukaurwo ni mukaguo mundu ndauragwo ni ciana auragwo ni mukaguo nake mukaguo aura agatuika wa kuhe kiria akwaura akaihurira ciana na wona arikia gwika uguo agacoka agaguthukira gikeno kiria akenire wona akwaura tareke nyambe njoke hanini hau ha ngunguyu ya iyo yumaga burungo ati muthuri ungiinuka na rutundu kana uinuke na kiria kingi unyitite kuri andu aria mekuririkana wega matuku mau mararina hau thutha
ciana tuigaga baba witu e iyo e iyo e iyo oguo ciana iria ni irakungwira ithe wao kana nyina wao ni tondu wa kiria akuwete iyo niyo itagwo ngunguyu ya iyo yumaga brugo ni tondu wa gitumike ure haha nyaciara hindi iria murwe arehire mutumia kana hindi arehire muiretu uri endire ri nake nyina wa mwanake ni akungwirie o ta uria ciana nacio cikungwiragia hindi iria ithe kana nyina ekurehe kaburungo tondu kena kindu hau thiini kiu nikio gitumaga mutumia uria nyaciara we wa muiretu uyu akamugeithia wa kiaiyo ni tondu nake ni akungwirie ni agiire na ngunguiyo hindi iria murwe arehire muiretu ucio thiini wa muci na hau niho hatumaga kugeithanio wa kiaiyo wa kia maitu wa kiaiyo riu ongo ni uria wagithania wa kia maitu na wa kiawa nake akamwita wa kia maitu tondu nake ni ekumuciara tondu ngunguiyo na ngemiria ciaugirwo ti arume maugire ciaumire kuri andu anja uguo riu tondu ni arikia kugia na muhiki gwi kindu kingigietereirwo na mundu ucio murigo mwanake arikia kuhikania gutire ona itandetikiritio kwamba guthie ita akoragwo na muhingo wa guthie ita kahinda-ini kau gothe uguo wona warikia kugia mukaguo ukorwo wambite kuhinga ukarugamia ndukae guthie ita wambe urumbuyanie na mukaguo wambe umukenie wambe uthomane nake utigirire ni arikia kuharuka umuonie nginya andu anyu maundu macio mothe nigetha utigirire ni aharuka thiini wa mucii wanyu riu wona undu ucio wona warikia gwikwo thiini wa kahinda kau gothe mwanake wa mugikuyu riu agagitigirira muka ni akigia mwana na wona agia mwana riu ni ekwenda guthie nigetha aramate indo ingi na ni ekwenda guthie nigetha akamathe indo ingi na nigetha mucii ugie na indo wandanduke na utigirirwo ati mucii ni watuika wa kurituka kurituka ni kuga ni wauma thina-ini na kuoguo he maundu maria mutumia ekubatara gukorwa gika na he maundu maria muthuri tondu riu ni akituika muthuri ekubatara gukorwa gika no hari undu umwe thiini wa gikuyu utangiekekire ta ati mwanake wa mugikuyu angiathire ita-ini gutuike ni oraga mundu kana atuika ni aita thakame ya mundu no muhaka angiambire guthahurwo no oraga mundu ndagacoka ita-ini ringi na nikio gwagorona kindu gitagwo kuina kari na nigetha wona kwainwo kari mundu ucio indo iria egutahite kana iria megutahite nacio na mundu uria woragana ni agayaga indo nyingi gukira andu aya angi tondu we ndagacoka ita no no njuge mundu wothe uinirwo kari ni akoragwo na utonga munene tondu ni aheagwo mburi na agakungwirwo muno no wona oka ndambite gwitikirio kuingira mucii wa ithe ambite gwakirwo thome o haria agakirwo githunu thome kahinda ga thiku iria ikubatarania ni getha athahurwo ndakae kuingiria gikuo kwao mucii na kumanagia na hau ni angiakorirwo mwanake ucio ni atunyana ruhiu kuria rwa mundu uria oraga tondu wa muraga ni okaga na ruhiu na nikio tukorwo na andu amuigua magitwo mutua angimetagwo ruhiu ni undu wa gutua ruhiu na gutua ruhiu ni gutaha kuria na riu kumanagia na hau nikio tukoragwo na gikuyu gikiaria uhoro wa kuina kari na riu mwanake ucio wa mugikuyu agacoka kumanagia na hau arehe indo icio ikare kuiciarane na wona ciaciarana nakio kiama no kiramuthurima no kirona utungati wa kiama no kirona hinya wa kiama no kirona uhoti wake na wirutiri wake agacoka riu agikinya irungo riria ndakiuga agakihoria no aroneka uria tombo wake uhuana no aroneka uria kiriko giake gikorwo kihana na nitwaragia uhoro wa kiriko ari kuiga me iriko iria marikanire ona gukorwo ena memory kana kuririkana kiririkano kiu kiama wona kiarikia kurutheriria na kione mwanake ucio ni wa mwanya riu hau muthuri ucio wona onekana niwe uthugagwo ni athuri aria angi na makoiga uyu ni tukwenda athie irungo riu ringi ria mbere na kuoguo handu-ini hegie gukorwo na mburi thiini wa kiama ya gatatu ti mundu wagiriire gukorwo akiuga ni nguruta mburi ya kiama ya gatatu no ni athuri a kiama aria mahoretie na aria me mbere
nio magirire gukorwo magithuga mundu makoiga mundu ngania ni mundu we ukindireku mukeru ni mundu we na uge muinge wa maundu ma muthemba muna na kwoguo ucio niwe tukwenda oke arehe mburi ino ya gatatu kuringana na kundu kuri ngurani mburi ya gatatu ni huthikaga na maritwa mari ngurani no mburi ya gatatu ngwenda kuhuthira kiugo kana ritwa riria rikoragwo rikihuthika ritagwo mburi ya rutere na gikuu kiugaga mugunda uraga na rutere na kuga mugunda uraga na rutere ni kuga atiriri athuri acio a rutere nio matuaga matua thiini wa kiama koguo wona athuri aria mahoretie macira macira maria mothe megucira riu athuri acio a mburi ithatu nio maikaraga thi na magatua matua gutua kuu kwa matua nikuo gwitagwo kuheta rutere rwa kiama uguo ni kuga matingitikira kiama kiure tondu andu acio nio mena uhoti wa kuheta kiama na ti mundu wagiriire kuga ni ekuruta mburi ya gatatu na angoro no urenda kuruta mburi ya gatatu ri mburi ya gatatu irutagwo ni athamaki nio kundu kungi uiguaga makiuga ni ya uthamaki mundu ni atuika ni gutongoria na tondu ni mutongoria akerwo no muhaka arute otongo otongoria koguo kundu kungi uigue ekirwo ni athamaki kungi ukaigua ekirwo ni ya rutere kungi ukaigua ni otongoria uguo ri tondu ni watongoria nikio werwo tondu niwe urihetaga rutere tondu urithiaga gutua matua marahutia micii itu aka aitu na ciana citu ri nigetha ndukana reke mugunda ure urutetie na rutere ri nikio kiratuma urute iyo ya gatatu nigetha wona waikarira iciriro ri ugatiga gucira cira waku ugacira cira wa ruriri tondu ruriri tukoragwo twina athuri na atumia na ciana citu na indo citu iyo niyo mburi ya gatatu na ndiagiriire gukorwo ikirutwo ni andu othe ndoigana ti mundu wagiriire gukorwo akiuga ni nguruta mburi iria ikurutwo ikuruterwo mundu eritwo ni andu aria angi kwa muhiano no uthii wone mundu ni atuika muteti na niwe waragia ndeto cia maundu manyu mundu wa mutheba ta ucio tiwe wagiriire kuga ni nguruta mburi iyo ya gatatu ni athuri magiriire guka makamwita nigetha makamwira tondu ni urituaga matua matwigie ri ni tukwenda utuhe mburi ino magakimita amwe mamite uguo utongoria angi makimite o uria marienda kumita no ndoigana gikuyu itagwo ya rutere nigetha mundu wothe waruta agakurana ena uigiririki wa kuheta rutere rwa ruriri nigetha mugunda ndukae kurana rutere thiini wa athuri acio a rutere hau niho hoimaga muthuri wa matathi muthuri wa matathi agiriire kuma hari athuri acio a mburi icio ithatu na muthuri ucio wa matathi nake riu ni atuika we niwe wi iguru wa yangi na riu uria ekubatarania e muthuri wa matathi ekubatarania gukorwo we niwe uhoyagwo kirira athuri aya angi wona mabatara kirira kio igongona ria muthemba muna angikorwo ni marabatara uhoro wigie kirira gia kiama aiko ni marabatara maundu megie mitaratara ya kiama marihoyaga muthuri ucio wa matathi na riu wona mahoya muthuri ucio wa matathi muthuri ucio wa matathi niwe ukinyagiria irungo ringi agatuika muthuri wa maturanguru muthuri ucio wa maturanguru muka ni kiheti muthuri ucio wa matathi muka ni nyakinyue ria nguru muthuri uyu wahorio na maita maingi niho hau hari na rutere hau igaiguru muka ni nyakinyua iria nguru nyakinyua iyo nguru ni iria irikitie kuruithia na ikahikithia no ni hari andu angi twitaga karegeire aya megwitwo karegeire ni uthiaga ugakora athuri ao onao no ahorio ni marikitie kuruithia no ciana ciao itiri irahika kana wona ciahika itirikitie kuhika ciothe kumanagia na hau ni tucokaga tukagia na aria tugire anake aria mburi imwe na no twitire athuri a mburi imwe aka ao ni kangei uguo ni kuga ciana ciao itiruithitio itikinyaniire ikiro iria riu ni ngwiciria kirira kiu gia kiuria kiu kioritio na igatuika ni gikwendwo kirira gia gutariria marungu mau nginya makinye maturanguru ni ndahota muthenya wa umuthi gugutariria kumoro iciariro-ini na nigetha tugikinya thiini wa maturanguru na nindagigutariria uhoro wigie maturanguru na ndinatariria kirira kia mwana wa kahii wiki
doka ndindikite uguo ndoraingira gutirihana guo ni kuga ati otorea tugaga uhoro wigie njohi anake kwi andu aria etikirie manyue njohi na ange matietikiritio kunyua njohi na ikoni mekunyua njohi no makundire njohi ya igongona ta riu ria mwana iria iragwo ndiri mukamuhunyuku nigetha makirathime mwana wa nyumba yao gwiciria riu kumanagia na hau twatigia kirira kiria ingienda gutariria giakiuria o kiu mworitie na wona mutua ruru wona twakinyanirio ni nyene ni ngao ya kanya kau nigetha ndimukinyukithie namo marungo na njiriria twagire gukorwo tukigera cia kiama ndukae guthie kuraihu turorete kuingira kabrikioro kanini na nigetha tuhote gukinyukia na ni ngatho cia mwanya.